Ona thengia Kenya ingĩ gũkorwo manyamarĩtio nĩ thĩna wa wongerereku wa thogora wa indo ndiganu na macũngĩrĩrio ngarama ya mũtũrĩre kambatĩra, rĩu ngarama ĩno ĩroneka gũthiĩ na mbere na kũgwa. Kũringana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS, ngarama ya mũtũrĩre mweri-inĩ wa mũgwanja ĩgwĩte na gĩcunjĩ gĩa 0.96 harĩ igana, makĩria gĩcũngĩrĩrio nĩ kũgwa gwa thogora wa mĩthemba ĩtiganĩte ya irio. Mĩthemba ya irio ĩrĩa ĩroneka kũgũithia thogora harĩ mweri wa mũgwanja nĩ hamwe na waru na gĩcunjĩ kĩa 21.3 harĩ igana, cukari na gĩcunjĩ kĩa 3.9 harĩ igana, ũndũ ũmwe na mũtu na gĩcunjĩ kĩa 2.1 harĩ igana. Wongerereku wa indo bũrũri-inĩ wambĩrĩirie kũgũmĩra Kenya mweri-inĩ wa kerĩ, mũno makĩria gĩcũngĩrĩrio nĩ wagi wa mbura ya kũigana mĩgũnda-inĩ. Ona kũrĩ ũguo harĩ mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, ũndũ ũyũ nĩ wambĩrĩirie gũcenjia, ataaramu makiuga mbura ya kĩmera, ũndũ ũmwe na mĩbango ĩtiganĩte ya thirikari nĩ ĩteithĩrĩirie hanene kũgũithia thogora ũyũ. Harĩ indo ingĩ iria thogora wacio ũgwĩte na ikĩro itiganĩte nĩ hamwe na waki wa nyũmba, ũrĩhi wa maĩ, ũndũ ũmwe na thogora wa thitima. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mbataro wa Mwangi.